Asante sana itaguo Kanunga Sisters. Oh yes, ya John Jage. Yes. Iri bari tagwe da wakamaki. Ero nege zuri ke sambu. We only that we cannot point the figures. We should go, we don't judge. No. No soka okola mundu cia ari kewiro cio wothe akinya gwakeri. Ona agukija giteini uguo tuli araigua toro. Egocoka. Na tio gutiri undu mwega by the way ekeire thi no. Asa. Hatire by the way. Kuma hendire by the way okeri ndui kwa ndo by the way funny. Kuma hendira mundu okerire ri. Kindu kia mbere. Thimu ya mbere iri o iri oguo. Okira. Thimu ya mbere iri o iri oguo. Kana iri ahorire. Yuma maheni. Vio? Yes. Na ndihende acomoka nyumba oro oguo. Kindu kia mbere era mukathie thika. Wanyita. Akoma ndaguthie thika. Na mbere ndarathie thika. Ndarathie ki? Ndarathie thika. Acoka acomoka nja. The next thing he makes is a call. Wanyita. Uria kuhurira ri. Rege no mundu metawe. Aike mwera guaga atiriri he kaundu karatunyitire na ni kaundu kahina hi nguragia atiri no kona mitita no hagu njikirie ni tondu ndera guthie kuya mukuru mucie yabe ndi murehe ki thibitari ndaraigua wega no anyita we na ukaito ni murata waku ri ugeka atia ukamuikiria nyamu igoka wanyita kuma hau riu akoya thimu akoya ninge thimu ringi akahurira mundu ungi ringi ni kabeithi arenda gutonyia raini-ini uguo wanyita ara waikia raini-ini uguo wiko no tuonane mathaa ma kindu thaa 8 thaa 9 hau uguo no wanyita akamwira no wanyita haya agacoka riu ningi agacomoka makonana makari araji makagia na good time mundu cia kainuka thaa 2 cio tuku no wanyita mundu munogu muno tajira atiriri thiini wa muthenya ucio wake wothe ri ni atia gwikaga Agirasa Maria muthenya. Agirasa Maria muthenya wothe ri. Ati stock taking. Ana gucoka aracungira riu hwemuka. Sai igereirwo sai na gikombe hau ni korora ora. Ni gucoka aracunga. Akorio ni uthire kiro kuria thika. Ni thire na tuona na mundu witagwo Karuru ni tuma nake hau. Wanyita. Na twakia rangi uria ngukiendaga na twakiria giathi kia muthenya ungi. Ni Vox names. Yes. Agaya kindu gitagwo stock taking yake ri ya muthenya ucio wothe ri. Guthiro ni positive ono omwe. Ekite. Angiuga ati njikire. Nothing. Yes. Na riu au hwaini ni gucuka reka atia aracuka rege na rege ni wega by the na njuga ni wega ona utana koma nigetha riri ugerie kwagirithia muthenya waku ukira ucio uria uma umuthi ucio ungi uroka rucio ri you do something better. Yes. Tau ni kuri andu oru by the way, especially andu amakonaga andu amaikara tumaisa tungi frimse here and there atita mundu we strong kindu kiho mundu riraga na andu muno mundu ucio agithie kwa stock taking yake ona ni amakaga ni akuhauka kurora kuma riria gukiire kana haria ukiriire na riria gwatuka agikoma ri ni ki achievete na ni atia na atia kite achievete ki wega rĩngĩ ũkarora ona thimũ ciaku ũrĩire muthenya mugima na rĩngĩ mũkwĩranaga thimũ cia maheni na rĩngĩ mũkwĩranaga teta itarĩ na kũrĩa ire nĩ hwainĩ rĩu nĩ hwainĩ ta politician nĩ politician maica make makoragwo maica bani mũno to politician kaingĩ na kaingĩ rĩ no nginya oe thimũ nĩ tiguo na angĩoya thimũ rĩ thĩinĩ wa ciugo 10 cia politician kenda ikoragwo ci maheni. Yes. That's the way they are. Na tikwenda aca tikwenda ni ahuriirwo ni mutumia wari thiini wa campaign yake haria strong muno na kaundu arenda no ni ahuriirwo ninge ni ungi akarenda akakena hindo maundu macio thimu akioya jacuzzi ndi le kori relax ya relax ni uria ayoretwo ni muhuyu na ngirathi ya wairi aria
tondu ni akugita muthenya ucio uti kundu arathi ni akurirax aroya thimu ndaraga kuoya no ria wahura yes no na Thursday will be there gakorwo hau Thursday ucio ngi ningi ahura horo cio aku by the ni go nengera Kamau nigetha Kamau eke atia arumerere na gune akuhe report arumanire na oiga thimu thi akehigirira jacuzzi ni akahinga maitho akarora iguru gigakuyo Ero kuona na tikwenda aza akisoka nigeke stoka tekingira akeri oairiri yakomaka yacoka akarora thimbu icio ciake akarora ino mpesa cingirire ino hena account ena mbeca riu cingirire account-ini ino anganiki ino ni mahaki ino angani ndui ino ni cia kuiya maundu macio mothe the politician's life orege na rege by the way akora stock taking ya muthenya yes ugaikara thi ukeyuria atiriri exactly what did I do muthiri kwe ni atia da achieve kana atia ndarira ga achieve rucio ni atia ndarira ito no ukege ku achieve atuge wina result yo muthi exactly no warire undu maybe in 1 week or 2 weeks or 2 months yes ni weterere ukona maciaro exactly kana results exactly tondu uguo no guo taru hwaini wakinya wenyi na ngari ona heyo kindu gia kuria ukamwira akuhe ndagika ta 4 yes kana 5 athie ukuruka ukambia kwuria ni njukirire thaa cigana njukirire muthi ndinokera tene njukirire 2:30 ugathie thimu-ini yaku karano tha kuma thaa 2:30 waritie nau karora ukona 90% ni kumahenio mahenirie 90 kore kinyagire koya thimu ciao ererire wa inyaga gago silence ethia iregere ethia na mbera kuria no itiga iregere andu no raja uri arenda gukuria akiri ngethio guo ri ngethio guo yes andu mangikaga guo ri andu mangikira mari andu arakaru muno no ri to tutiekaga guo ri we live a day at a time even a minute at a time not even a day a minute at a time ora we kada ijo henia mundu ndake age nduraririkana no mweria maisha irenderea yes tondu aria tugikinyanĩtie na muturire uyu ri urarituha agi ori henania no nginya no nginya ora mapasta nginya korwa zandi andu arĩa othe waigĩrĩire moko kamenya hĩndĩ ĩyo nĩwamenya we roho wa Ngai ndarĩ thĩinĩ waku na nĩwaigĩrĩire tondũ nĩmahonokire nĩwaigĩrĩire andũ 15 moko no nĩũramenya nĩ wĩra wa tũhũ warutire tondũ nĩmahonokire rĩ arĩa Ngai amatũrĩrie kĩhonoko kĩu we nĩwe ũĩ kũrĩa waraire Saturday yes kĩũndũ kĩa mũthemba ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũngĩranjĩra ona nĩ marutagĩra roko kanitha-inĩ a preacher friend of mine thutha wa Saturday mũrĩngĩ mũndũ harĩa aragĩthiĩte ninaga tawa magũraga gũtheria maitho karĩa gagũtũma ritho rĩtige gũtuneha ndanakaigua kau atĩ gatũma kwa white ũgatigwo kwĩ white kau watonya harĩa mambaa kũhitha nĩgetha mũndũ aharũkie kĩrĩa rĩ gĩthii rĩ ukamba kuinamia maitho karora iguru na ukagucia kimone wega ugatatia twiri hau na gũthitha rĩrĩ gĩtwĩri wacoka ũkarigitha andũ magoko maoe na ndũramenya ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku we mũtĩ ũraririkana hwaĩ ũkĩra koba iria ciatigĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru cia mirioni 8 we mũtĩ ona ndũrĩ kĩraiga gũkĩra we ona ndũrĩ kinya icio ciatigĩtwo we mũtĩ thiĩ weke stock taking acoka rĩu akĩambĩrĩria ũkĩruta roko ĩni kũrĩa eni tondũ rĩ mũtumia ake akĩrĩ kũu nĩkĩo ũrauga we na nĩwe hihi ũkĩhetwo wĩra ũcukani ũcio wa kũnengeria mũtungatĩri maĩ eni maĩ kana mandanda meho makoragwo moĩ no makoragwo matimĩtwo kanua macokaga kwaria mũndũ akua ndũnona arĩa mararagia mamũhumbiri ũrĩa wakĩrĩa wana gũkũ wa gũkũ Nigeria etagwo Ngau Joshua Ngau ũcio ndũrona makĩaria mwe okoragwo wĩ mũtume kanua akua rĩ ũkaingũka ona nyuagĩra harĩa mbere andũ matekũmenya ĩyo monaga mũtwarĩra ngirathi na njagi ĩhumbĩrĩtwo na katambaya is man off always man ĩtukanĩtio na Sprite kwega rĩu
Ni kwagirite piu. Ona mutungatiri haja gutira injiri athiginire. Arathigiro ogezia ni Agirikia muka igwa ni tarora. Atukania point igire hamwe. Na muraigwa na comedy iriku. Na comedy iriku. Ni mufani. Arakia bothi kurekia. Ora kenyo stoko taking. Akarora ndokira. Ndainoka ngijire mucie thaa cigana 8 thaa 8 aya sawa turatindite akanangania aya ni ndi uyu rucini ndokira aya ndethamba aya ndoya gataga kwa guthondeka maitho agoka riu athondekete rugano uguo agakinya handu akaiga ati na ndo ahoeire ri ndioka na tondu nyuma no kuigua ndike gwa tondu ya hoi ndiraumite wega kuigua ndi iguru ri ahoeire ri macio ni mamukirirwo iguru kweli. Aya sawa back emuthuri wetagwo ndugire menya kuria chokire akiga by the dacokire gwetha namba yake simu inde ndirameaga and ndimwe aturagira ga story ira twigara kuria zimu man. Yes, now he must be a very old man. Na netwiraga uhoro wa his father. Yeah, his biological father. Biological father wake ri miaka-ini ya 80s hau uguo ri 80s tuka 90s around there. They are from Muranga, those guys. Na ikurukire kundu gwetagwo Mombasa gugetha kindu gitagwo warie thindo kuona warie na ndio ndio au kimenya oko ni kindu gitagwo means of communication miaka yo no amenya it is either through a letter kana thimu ile ya twamitaga buthi ya buthi kindu kia muthemba ru tocio uguo niguo riu muthe wake aikuruka Mombasa ri athire ngathie kana ni thoko gitagwo Kongowea niguo gitagwo Kongowea ni kwathire thoko by the way ari mwendia munene muno wa kindu gitagwo kabici cia kuma rugongo agikaga akendagia rĩngĩ gũcokaga kĩandĩka marũa na kana hihi akerehe once after every 3 months oka ainuka quarterly okonyo itagwo quarterly niguo ainukaga thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ he slowed down gũinukaga na kwandĩkaga marũa na tondũ nĩ andũ ogĩrĩ ona guka tondũ arĩ hau arĩ mũndũ mũgĩrĩ guka nĩ amenye nĩgatemanwo kuria athire ni kindu gitura ta wi mugeni miaka iri muri ndakomenya itura akiamberia kwambataga rita rimwe mwaka rwanyita bakemenya ligatemanwo thutha ngiru miaka inari the guy stopped agitiga bio riu kuinukaga agitia kwandika marua ucio ni mama wa ndugire rwanyita riu ri ndugire akihe uhoro ri they decided reke tuthie tugethe muthuri uyu ndagakorwo ni ekire atia ni agikuira kana ni urire Mombasa riu ndugire manyitanire nati na mama na tungimwita baba uria munini nwanyita magikeigira kindu gitagwo kibathi ya wikuruka nginya Mombasa utiari na mugithi urokire gwathia na thiku igiri ni meko haruruka miaka yo by the way magikuruka nginya Mombasa gutire thimu wacoka wathie riu thoko ya Kongowea tondu nikuo mwiragwo nikuo ki akoragwo na ni meguthie meguikuruka tu magikuruka thiko cigana igiri makirandi kuria marandi kuria kindu kia mbere tondu ona ninge ni ageni ri ni gukiuririria na no menyo rangiriria thweri icio cie ku nyingi makiuririria magitiga ni mamenya kuria thoko ya Kongowea ikoragwo mathie kuria matonyire kuria thoko ya Kongowea ri maikambiriria gugetha kana mone riu mwambe murugame haria gate-ini mukirore na tondu muigua gendagia kabici ri igi timukirongete na murore kana mukuona ki ngari ya kabici gitu mone kahe gathuri muramenya kareka atia ke hau karagura wanyita magikara muthenya mugima kuna maroririria nginya maritwa make gutire mundu uramumenya
Utire mundu amumenyaga na ndio maroria muthuri Aga witagwo Ngau Sospita Ngojiri uhanona ai magero na ndegia kavisi ni magero ai hapana hapa mwezi kuwa na mtu kama yule pale mwezi pale ama kuna mtu anamjua hapa wanyita yulathi koigerere magero na matigikara moba magicokia riboti makigo cio muthuri ri ndare ku ai ucio no agakuire na akirio ni nyamugumi makira no na maronire iria inene kuria gikoro ni ingirire ki iria ine na kone alirwo ni ki ni nyamu ewe eke kuire thagiro miaka 15 ri 15 years ndugire mugima na karikia thukuru anyita no makire okuria mucie miaka 15 muthenya umwe ri kiwaini kindu gia thae mwe ri niguo monire mundu aingira muthuri uratonya na gate thae mwaini muthuri uratonya na gate marora wega ri makarigwo ni kuko karumbai kani mobutu sesese koi uratonya kani Kenyatta arubia uraingira agathenga gitonya awandugire akingira na gate ri mundu gwitwo ri cucu wao ri nderikitie gukua mamu wa baba nerikitie gukua na riu mundu ra wakiri hori ukawe kana ithe ari muoyo kamuthega kingiro uguo gicwa siniga kana ki mundu ri ungi witagwo Texas Ranger technologies era mabeba bagi mapiri kira paper bagi kira kia ko kia ero gicoretwo kalenda la mono yo gicoretwo gicwa siniga ayo atoja mundu wothe ri kama kuhora ena ngoro ni njiri bethigiria atiri ni akuire tene beciragia no angajini atonya tondu mathaa maya ningi agitonya ri tithari ngiria mundu mugeni guka thae mwaini ri aikirie guoko gicuini agika ati akiwahingura kagiti akiwatonya koguo na kwi mundu kwi andu marija in fact ati marija ndugire marija so they saw a guy coming mundu materegereire thutha ngindo 15 years it isn't a small time by the way mwana muciare ri miaka 15 ri mwana kana tu kuri kwari the guy came wala hangeragia ri ndugire ndu aheaga rugano ru aria hangeragia ri baba ori ari nyumba muthuri ucio kari riri atonyire ri ndugire matia muyi wega tondu akirio munini koguo matia mumenyete wega so they just saw a guy coming to the compound kiru kia muthemba ucio na ni akurire muthee ni mukuru onoko ti mukuru uguo muno mamugeithia ri tondu no ukiurie mundu wi mwega we watonya acokirie na githweri akiuga si jambo akama mwae gonde auma auma ri jana ni kuratuka ni ndo ya ndi thae mwe gutako gutukite biu no ni kureka atia kuratuka akiona mundu ukuite ki turatathi pepa bagi nena gakofia gathweri acona atiari gathweri ena gakofia no ti gathweri ni kwekirite taga gekiragwo ni Odinga etagwo Odinga Raila wakona gakofia keho ekiraga gakirie na nijo nari ke ukijana etagwo wa Marwa ekirite gakofia kau ni kwa harukitie nena makiria ati mamu wao agitana akimwitha ati Kamojo was the name akake mulia wasema nini wewe yato ngira moto ali akake 15 wasema nini wewe ugira kigeragia ri ndugire igaga
atiriri. Baba ndio akuirita after 2 years. Yes. He died. Yeah, he had to. Yeah, he died. He had to. No kira kia moragire ni irio. Yeah. Tigo ota. Korea. Irio cia moragire. Ndio irio cia Mombasa. Ukimenya kula irio cia thweri coko ambie kula irio cia Gikuyu. Irio cia Mugikuyu no kija ikurage. Ikona mugimo na ngima. Ala githeri. Ndio mako kijana witha ko bato ma spices ina ndui. Yes. Na mwiro waku uramenyerete kuria maindo macio. Meciragia nä kä rä a kä amå-ragire rä nä irio nä må ngimo na ngima na ngwaci atä na nä aririe gä thweri mwaka agacoka gä kå-inä aririe gä thweri mwaka Kamoja nä acokire akä hurũka after 2 years. Yes. The guy died. After spending and he came empty. Yes. Ndimenya ngä rä andå acio macokaga gå kame empty. Athira akä hikania nakuo akä hikia må ndigo nakå aikä tie mutumia warä atä na ciana ng'ima nakå aikanä tie coka hinya wake wathira na bata wake wathira aca mutumia å cio agä kua ona gå kwakuire mutumia ngwe ciana ikä må ria å ngä gä kara gå kå hikä tie u tondå rä å rakä hikä tie nä akua arä må ithä ra må menya thikirwo må thenya å ro å cio na ithuä tå tigä kå ä Okigikara guko gikatia agatu goto akana karatathi piri tara go piri goto ake athira ndu ria mani ona coka ngoiri atigite no cia muiganaga yes cia muiganaga nyina datete nyina dasteire ora dasteire ota mamu ondete kitie muthuri ucio wake ni muku Ano amwamũkĩrire ana amwamũkĩra no ũramenya tũthuri tũmakagia mũno athuri acio mamakagia na acoka reke ngwĩre ndaikaraga aca ona ũngĩ ndoĩ by the way no ũcio rĩ ũcio mũtumia wake no amũragire na irio aca ona ti irio kũmwĩkĩra guoya amwĩkĩrire guoya nginya mũthuri ũcio agĩkua akuire gĩtĩ-inĩ ũraigua ciana ciake ikĩara rũgano rũu cũcũ nĩwe oragire guka ongĩraga ũtukũ na nĩwamenya nyũmba cia tene itiahũragwo plasta wega thĩndũ nyũmba cia tene nĩ cianoraga banga thĩndũ ũyũ ũguo na nĩ mwena wa na thĩiniĩ betorori muguko cie torori thutha wa gucoka mucii mutumia ucio kiraga akanyita banga akaugambithia ruthingo-ini ukaruta thandi utuko akauguo ubanga ni uriria mundu uyu ubanga uriria nyama uyu athuri gathiĩte rĩngĩ mĩaka 20 gake we gathiĩte vote kau gathiĩte vote kau ti 50 gathiĩte vote gathiĩra mũtumia ũcio ciana 5 gagĩkũra gakore ciana ngũrũ tiga ũguo na mũtumia mũtongu na akagũra nginya mũgũnda mũtumia agũrĩte nginya mũgũnda Uriu ni ukoririria tondu ndagikorwo kuria wekire atia wamutigite ngiti uriririe oriririe nginya akirwo ni kuria nikuo ni kwang'ania aka mutumia ucio akimwira karibu uka tondu ni ithe wa ciana ciakwa uka ucio ndaurire mwaka na nuthu aca ucio kiria kiamuragire oragirwo ni mutumia ucio utuku agambagia rubango uguo akaucokereria uguo mwena uyu ungi na uraruta thandi magorire guka wao aikareire gĩtĩ-inĩ makiuma thukuru ng'arĩte ĩno nĩ ciana ciake tondu angĩkorwo athiĩte mĩaka 40 magorire guka wao gĩtĩ-inĩ athamĩtie kanua atekwaria gĩgũrũkĩire oye ora que no te pienses ugo gore que nadie quiere vaya
Ichuke sana. Kindu kira kimagine ngano icio kuma tene wa tele tukurite nacio ukiguaga na tia tene mundu utoe kana ni ngano cia marimu ona rigo kiri mundu taramenya kaga hari ari ndi agite mwaka kana mieri no uramenyeka ri aramenyeka kuri ari aigitwo athire akihikania agikara kuna aigaraga kuri kwa igaraga athire agikora mutumia anga wakwiriirwo kana agithia akihikia muiritu kuri kwa ri yetereire akora kure tondu abia kuhonokwo ni ukuru ni uguo akaigatwo no kinya igato matithomanga aigatwo guthie ku coka kwimuka mukuru tari na inya betagwo malegend ibaba ito igua endirie buroti no malegend endirie buroti kana akigarurira muhiki uci ngabeo buroti ari nayo nake acoka athia mieri kana mwaka tukaigua athi miaka iri itatu arakeita akauruka weru bagate narakoretwo acoka ndaraikarite ndanaikara kugwaka no gucia kimana kwa raumire ri ai na stress maingĩ mũno ari na stress depression kwĩcio narokĩtwo kwĩitĩra gũkũ nĩgetha thikũ ucio mũingĩ nĩ amũrĩa mũno ahora agatuga ina indo agũrĩra Ole kare mboka tio mutia na ciana ithano ucoka wiyukithia hau uthia ati wathi na wahikania kuria wathie ati wokaire riu ukurire ati urari na mundigo kuria kianda yes ndio kuona ule ukuona wacoka ucio muci no gukua ameru ni gwathukire riu na utire mundu wa gutinda akiagaria banga aza maundu mari ukuonera nyumba iyo magucokia kwa baba na yenya no kahie na ugacoka ugakora ringi ukambia gwiciria maundu maingi muno to ringi na ringi kwi maundu ringi ugeragio ukona matiraumanira ukarigwo ni ki gituraga ringi uthirivaga somewhere yes and there was this guy I had talking and he's not a guy by the way, he's an old man tondu mundu ugithomithitie ciana na gathomithia ciana igatuika ati ni ciarikia thukuru no agaikorwo no haria mundu eyuragia mukiaragia na mundu uguo keuria niki ni ndi maundu maingi muno ndanageria na akiana akiuga atiriri there is something that he did thĩinĩ wa wanake wake thĩinĩ wa wanake wake ri nĩ athiĩte hĩndĩ ĩmwe handũ nduka-inĩ anyita handũ kĩ nduka-inĩ akuĩte noti ya ciringi 200 nona noti ya ciringi cigana 200 na kĩrĩa agũraga rĩ agũraga kĩndũ nĩugaga agũrire kĩndũ gĩtagwo mũgate na akĩgũra kĩndũ gĩtagwo kahũa na akĩgũra kĩndũ gĩtagwo thigara mundu ũcio ũngĩgwa mundu agũra indo cia mũthemba ũcio agũra mũgate kahũa na thigara athiĩ kũ nyũmba nĩ kũinũka nĩtiguo yes mũndũ ũrĩa warĩ nduka-inĩ rĩ he was an old man uria wendagia muthuri ucio ari mukuru ni handu we akomborete muthuri ucio kana weva oheanaga uhoro aiga ni handu akomborete na koguo ri icokerio-ini ria cenji ri muthuri uyu wamucokagiria cenji ri handu amucokerie cenji ya ciringi 200 ri ikiri aruta amucokerie cenji ya ciringi 500 mona na indo icio mundu wagurire ri ithiakinyetie ciringi ona 100 gogo mbeca iria thire nacio ri athire na mbeca njige ukira iria thiete nacio ngi nduka na agicoka ngiinukia mugate na ngiinukia ngi thigara na kahũa augaga atiriri muthuri ucio akiheana mucie kana nyumba ona kiria gĩatumaga agũre mũgate ri na kahũa ri ni tondu ari na ngaro anyita na koguo the following day ri mahinda-inĩ macio ri nĩ aire ngaro ciringi 50 by then yes and then the girl left yes and he never married that girl na agĩtwarithia maica na mbere no
akauga atiriri ni onaga maundu make matireka atia matirathi wega matirarikia ati matireka atia matirarikia boka o ndu ria mbiriria kona ndureka atia ndurahinya guthiriva ndi arathiriva ambiriria undu na kona undu cia mbiririo na andu angi ni maambiriria undu mathiaga no weri akona ari o hau akona ari o hau akauga ati we ni akirire na hindi mweri riu ona ciana irikitie guthoma ri niguo akiria kiuria atiri what could be the reason aisia kana mbeca iria makiagia na mundu akimwira no he maundu by the way ati twikaga rimwe ugeka no kaukua undu cio ro uguo tutari uka undu weka no gakorwo ni gakuma gaki thutha ni gakuma ga thutha tondu ambe wituirio roreka heka undu ungikorwo wekire akiririkana akiririkana akiuria atiriri kana ukorwo hihi ni ciringiria 500 ni cinjiria to ukorwo niyo muthuri ucio ringi riria acokire gwika ithabu ria akiona akiambiriria gukasi to ukorwo nikio uria maragia nake akimwira no kuhoteke no gwike atia no kuhoteke akimuria na mundu angika atia rigu akinya ni ta hau akimwira no uthirio wethe muthuri uriku ucio muthuri ucio akimwira ikimwethe ndimwethe ku na turari horo wa mundu wari Nyeri na riu ni ndi Nyandarua kimwe mundu acokagia maitho na thutha ugathii ugeka atia ukamwetha tondu ni gukombora wakomborete ri na muthuri ucio hau ari hari hake ri nduthie wanyita and the old man was saying that he had to trace his steps back nginya kuria ikaraga na athi ati agikora muthuri ucio na ndi akurire piu no gatuka kari oho no tiwe wendagia riu makandikiire u mundu wa kwendia no muthuri ari oho tondu ndonaga wega riu ino amenya ndarona wega ati akimukora amukora aikimwira riu nie njithagwo ng'ania na ndaikaraga guku miaka-ini ya 40 ngaigana na ndoka kwamba kuga ni sorry akimuri wakiuga ni sorry niki akimwira hindi yo ri hindi ndokite na ciringi 200 ungihecenjia ciringi 500 te muthuri ucio muthuri ucio mwene ndamenya no uriuka ndamenya no uriuka ndamenya no uriuka tondu maundu maria nderire Ngai makwigie we yes ona ugoro we mwe no ndungi ndaiguira uru muno makiria ngoro yakwa na kindu ta thiko ithatu ngirwara ni undu horo ucio akimwira na riu ri tugwika atia akimwira to no woka ri hathiri undu tungika undu rari ucio wa gwika atia guka tu wa guka akimwira ni ndakuohora acoka tena kuria ri uramwe agora akimwira ni mamuthuri ucio ni araririkana akimwira ni nduraririkana nginya umuthi uyu te mundu okire akinengera seji ya ciringi 100 bakinengera 200 ngimwe seji ya ciringi 500 I've always remembered ucio akimwira riu kuga ne kuohera ri tiko iganu tondu ndunacokia kiria uria wekite ndunacokia ikinya hau tondu riu kiria we ungika nduketha kanya mutwarire mundu uriku ucio muthuri ucio kanua tigeku atia tikaiganu na nima na ndio mundu ucio ari wa Nyeri ni tragisi wa Nyeri munyita mukuama tatiga lagero diga mugwa modu na yo diga mugwa modu na yo gija ndorona na ndora ririkana mundu aire akonyire mwete bio kionaga ririkanagiirwo na rĩu matuko magũtindĩkĩte gija ndorona na no ũraririkana amwĩrire ndatũrĩte ngwetereire I knew you would have come ndĩroĩ no ũgwĩka atĩa no ũgũka and they took a horo hiyo a goat and the guy was saying that
muthuri ucio augaga akauga ru maundu make at least nä marathie raini rä u ona nä marathie raini. He was encouraging people. Yes. Uikia maitho na hau thutha agä korwo nä å raigua ta å rathiriba andå ndågakorwo he mä gambo må ndå å tå raga handå arä raga nä å ndå waku to nginya kohe må ndå wokä te akauga må igitha we nä we wekire kä å ä no ta rä u baithe wä na cara rä rä å gä kå nengera cenji ä kä re rä å kegurwo å cokie na tondå rä u å ndå ä nakuo nä å ndå wa må ndå å rä a tå korwo naguo rä mwe rä nä å thiaga å ngä nengerwo å gä tuä ka nä å kå hinyä rä rä kä te må no rä nä å kwaga gå cokia tondå nä å kora nä å kora no naguo wä ke atä å cokie andå aingä å rona gå kå baithe wä ona tarä u andå aya wonaga maiyaga andå na kä rä a na thimå andå na menya waiyao na no ngorwo aiya mutumia mũkũrũ agatũra waragia eraga mwathani agĩthiĩ mũgũnda akera mwathani awa ndĩhĩria ma ririkana tondũ mbia ciakwa ũcio ũrakuire ngiri ciakwa igĩrĩ ririkana mwathani ũndĩhĩrie bas yes na mwathani ndatũmaga maũndũ we wone ta me sawa nginya ũkariganĩrwo harä å ndå wekä te ni ågacokaga å karigagwo nä kä ndagä tarä maragå thima na matirona må rimå må ndå wagonyire andå atå raga aragia rociu aragia maå ndå macia gå kå nyenya kwä ra ngai tu ririkana må ndå å cio wekire ona ririkana må ndå å cio ndanengerire cenji ya ngiri na må ndå å cio by the way anengerete ngiri fake mwathani ririkana he andå tagä gå kå iya tarä u nä no ngå iye we gå kå iya raithi må no ndå korwo ta ingäaria nani å rä aria thaa cigana no nyue thaa cigana å rä aria thaa cigana niä wa må ndå å cio ngai tu ciakwa ithatå irathire oro na må ndå å cio nä aramenyaga nä kå njia aranjia å raiga å guo thikå igä rä å kehia kwende no andå acio akå rå acio wonaga hau acio nä oru må no acio matukå mehonaga atä må ndå nä athuri arä a metagwo rä u ahorio arä ahorio rika rä u atä må ndå å cio nginya nä å ramå gitä ra hinya nä å ramuma hinya acio cigo ciao ndå kanathake nacio na atumia acio å magonye cigo ciao cikoragwo very powerful må ndå nä emenye no rä u anake rä kå hiå rania gå kå na kå hiå ria må thoni rä ona tindä akiuga ciugo tä ona tindä akä gamba hau rä indo na tå cio tarä å tå gatå rania nake må tå rä indo matha nä igati aro cio andå anjä rä te nä akå hikia ngai nä onania nä nä atiaca ona guo må thuri å cio mwä rithia teririo cio atä ndå raga ndirikana nä ndä roä no å goka nä ndä roä no å goka I knew tondå wa the amount of time he took akä rä rä ra ngai na no kona nä eraga ngai akamwä ra atä nä å kandehera må ndå å cio haha ndukanareke ngai nduike nä ngå hurå kana thikwo må ndå å cio atacokete haha gwä thita atacokete haha gwä thita and they come andå må ndå atagwo gå thaka nao especially andå acia thingu acio onaga thingu acio maikangä tie tå mä aka tå mä aka acio wonaga å kona må ndå å cio atirä kä ndå kä ngä etereire mwathani thiå må iye thimå thiå må iye mbeca ciake thiå må hiå rie kä rä ro kä u gä kinyaga kwä ngai ukarigagwo nä kä tå maå ndå twaku niä ågathi twaragwo thibitarä å kaigua wä na indo å rarutwo wambagä rä ra kanyamå karä a getagwo appendix kau gagathiä karigwo kaiyå rä ire kå na ndå rä ya mahiga kararutwo cuma kau ndagĩtarĩ makeheria kuma gå twara gå twara India gä cunguruma gä a kä rä a rä gä a mara ningä å gatiga kå u å karigagwo nä kä kä rathiä na mbere no nä må ndå å rarä ra handå na we å ngä kira å guo wä cokanä rä rie ona no korwo nä wä ciragä ria ona å rakä menya å kamenya he må ndå mwathire må kä gonya nä kamå gå nda ka må tumia å rä a må kå rå mwarä ire kaburoti gake nä kä rä ro nä mbeca icio irakinyä rwo å igua må ndå ena arthritis warora wä na arthritis
Ora ira thira itheci ukarigwo atiriri miaka 43 yathira itheci waruta ku Yes. nĩ maũndũ ona rĩa wenjerere tondũ nĩ mamenyerie kũgonya andũ na nĩ tondũ nĩ ũrauga atĩ mũndũ ũcio nĩ ũramegũtie kũndũ kũnene angĩgũtwara ĩni kwanja andũ arĩa maiyĩte indo cia atumia a ndigwa kwanja icio ikoragwo ciĩ njũru biũ tondũ irĩaga ikarĩa nginya indo cia ciana ciaku icio towe tu kĩrĩro kĩa mũtumia wa ndigwa ndũkanathake nakĩo mũthuri na ciana cia ngoriai atwĩka ũguo nĩ tondũ baba nĩ akuire kana aciari aitũ nĩ makuire kĩu nĩ kĩũru mũno no ũmenye maita maingĩ ona andũ arĩa makoragwo rĩu magucikanaga na thĩna ũcio nĩ atĩ no andũ aya a bamĩrĩ a baba mũnini kana a mama nao nĩ monaga ũrĩa hokaga Uriaga atũingatire twĩna mami uiguaga mĩrimũ ya kansa ũkarigagwo yaimire kũ worĩrĩria ũkaigua gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaiguaga mĩrimũ ĩtagwo diabetes worĩrĩria na mĩrimũ twĩragwo atĩ anga nĩ inherited anga nĩ genetic anga ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanarwara mũrimũ ta ũcio high blood pressure gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanarwara mĩrimũ ĩyo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ gaga atĩrĩrĩ ndakarekereria mũndũ mwĩhia athiĩ oro ũguo no nĩ tũkiraga oro ũguo tũkona tarĩ itherũ andũ erĩ gũkũhiũria we nĩ raithi gũkũhiũria nĩ raithi gũkũhiũria tu no nĩ harĩa gĩkĩro ito ndamenya we wĩ mwĩhio tani-rĩ ũkũmenya ndũkũhiũria ndĩramenya we Ngai ndangĩkũrĩhĩria we mwĩhio tani no rĩu arĩa ao itangĩkĩra Atũkaiguaga atĩ mũndũ nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri wake atĩ rĩu ũcio nĩwe mũramenya atĩ tondũ we ũrarĩ brother ya mũrũme mũkuona ũrĩa mũkuona kana sister cia mũrũme mũkuona ũrĩa mũkuona tondũ maũndũ macio makoragwo gĩkũyũ-inĩ wana ũcio gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkoragwo atĩ gakarita karĩa gakunyina ngarĩ no atunywo nĩ your brother atĩ tondũ we nĩ wahurũka tondũ nĩ wahurũka mũndũ ũcio akariganĩrwo atĩrĩrĩ we na moko na meciria make na kĩrathimo gĩake kĩ igũrũ rĩake we agethe indo ta icio we ũrethete indo icio itigwo na mũtumia ũcio watuĩka wa ndigwa na ciana ciake mũroka mũgeci andũ maigatĩtwo nginya main space ũkaigua ng'ano iria cicokaga kumĩrĩra ũkaigua mũndũ akiuga atĩ ithuĩ baba rĩrĩa mũthenya ũrĩa akuire nona andũ nĩ moĩ andũ nao makoragwo moĩ andũ ona woka kwambia gũtũgambĩra gũkũ gĩtũrehagĩra tũkandi na kĩrĩa-rĩ na nyamũ ngurubu cia WhatsApp-rĩ rĩu andũ makiuga ai hau tũtiraruta kĩndũ ndametindĩke andũ acio nĩ mĩkora marĩire indo cia brother yake makĩingata mũtumia brother yake akua ũiguaga andũ nĩ maragia athikiraga wangwathamĩtie kanua kũmaka gwaũka waku atĩa oĩrĩa maũndũ mahana ta makĩagĩra aya sawa